Ugima wa mwiri wa muingi ni kimwe kia ituge iria thirikari ikoretwo ikireire muno. No kuma thirikari cia kaunti cio ya ugima wa mwiri ni gukoretwo na mathina matiganite, mamwe mamo maumanite na wagi wa kigina gia kuigana. Atongoria ogwata muingi makiuria kugie na watho wa gwikirira kigena kinene kuma kuri budget ya bururi gikeragwo gikirumbuia ugima wa mwiri. Ingenda budget igithomwo thibitari ikirirwo muno, maheo mbeca nyingi nigetha ugima wa mwiri uthie uture wi mwega. Ndawa iria ithondekaga mundu ciothe ciagire ukorwo i thibitari, no ti kwiragwo ukagire utawa tungi na kuu tungi gutire. Jamleki akiuga ati thiini wa budget ya bururi mbeca nyingi cia urigitani no cihonokie muingi kumana na mirimu iria ikuragira mwiri riria maga urigiti mwega. Riria mbeca cioka thiini wa county o taria ciukaga na ni iko cioka maita maingi cioka throughout, ni wega thiini wa county assembly through office ya governor makihakikisha ati mbeca cia kuigana ni ciekirwo thiini wa budget wigi uhoro wa ugima wa mwiri. Ni tondu ugima wa mwiri wa mbui nikio most important, tondu andu matari na ugima wa mwiri kinya wira matiota kuruta. Na nikio riro ndoka guku ndona andu ngine mwana matano by thaa ithano cia kiroko, ngaigua kinya ngoro yakwa ndirathi wega. Na ni ngaiga ati personally ngai atuteithia twagite mweri uyu ukite wa kanana ni tugakorwo na kigina kinene muno githii thiini wa ugima wa mwiri. Muingi wa rugongo rwa Njumbi Mathioya ukiuria thirikari kumakira thibitari kuona matikoragwo na thibitari igwete ya thirikari ya kurumbuia ugima mwega wa muingi. Tureherwo thibitari at least ina level nene ikuhota gututhondeka, tugatiga guthie gwetha matibabu kundu kuraihu, tugathia hathara ya matigiti na ya maundu maria mangi. Ni tukenete muno na andu ni aingi muno, tondu tanie ndigukite njui ni kurekanwo nginya screening ya cancer na ndimuthiu na ngekwo ngakena muno tondu cio ni mbeca nyingi muno ahonorera. Andu aria mari na mawathe makihoya thirikari kuongerera kigina kiao hari budget, kuona mweta James Ndegwa kuma Kangema matire makinyirwo ni mbeca icio kaimana. Thirikari andora memanga ima tuya giu sonukio besi nako shadoye mawathe no yako diago turuke mazukumaga ama yutomena. Ugima wa mwiri ukioneka ariguo thina munene uria ugumeire muingi bururi-ini, guku makihoya thirikari gutigirira ati kigina kinene kia budget ya bururi ni kiarorererio mwena wa ugima wa mwiri nigetha muingi utige guthinika. Wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.